Mahoya maitu nĩ mega tutiĩrĩgaine ngeithia eroreri a TV ĩno yanyu ya Kameme na mwaka ũyũ mwerũ ndiĩrĩga kũmageithia actually njĩrĩga gũkũ just before Christmas na niĩ ngĩrĩ okuo andũ nĩ manyona ndĩ mũheriri nĩ amu mũndũ ũrĩa mũtongu thĩ yothe nĩ niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hetwo ũgima wa mwĩrĩ ona ũngĩheo indo irĩkũ wage ũgima wa mwĩrĩ ciothe nĩ cia bure koguo nĩ ngũigua ngoro yakwa ĩ njega nĩ mwathani kũhe mahinda mega ona ũndũ ũmwe na ũkorwo nĩ ahete Kenya thayũ mũingĩ mũno tondũ thayũ is number one mũtarĩ mũreka maũndũ maya mangĩ na andũ monaga thayũ to ũtarĩ mwega twagĩaga mbara cia classes ũkaigua bũrũri nĩ ũgagaire na ti mbara nene no nĩ nene ona rĩu kũgĩaga accident ũkaigua gwakua andũ 10 andũ 5 ũkaigua bũrũri ti mwega koguo tũhetwo thayũ tũgacokeria Ngai ngatho. Thank you. No wega mũno makĩria. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na no wega tũkiuga by the way hĩndĩ ya kwĩna thayũ no ũrĩa wĩra ũkĩrutĩkaga na no ũrĩa andũ magĩtheremaga nĩ tondũ gũtarĩ thayũ andũ matingĩhota gũkorwo makiuma nyũmba. Tũraumĩtwo thayũ mũthenya ũngĩ nĩ mũrimũ ũgwĩtwo wa COVID. Twaimwo thayũ ũcio tũrahingĩrwo manyũmba maitũ. Ũguo no wega hĩndĩ ya kwĩna thayũ tũgakĩra nginya mwathani nĩ wega mũno makĩria. Bwana Ndung'u ũrona bũrũri wĩikarĩte atĩa? Maũndũ megiĩ ũtongoria na mahana atĩa? Niĩ hakwa no nyende kuga atĩ kiugo tongoria nĩ gĩkoretwo na huho nyingĩ mũno makĩria na atongoria nĩ makoretwo for the last few years mang'ethanĩire mũno na ithuĩ nĩ tũkĩte tũrĩ ta atongoria kuga atĩ nĩ tũkwenda kumagia rĩu gũtirĩ ũndũ ũtathiraga siasa icio ikoretwo kuo cia kwĩta arĩa angĩ aici cia gwĩta no mwaka ithiĩ tũtuĩke kĩndũ gĩtagwo idea based tũhe andũ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire tũmere tumĩte hana twĩkĩte na tũcoke tũgĩe na kĩndũ kĩgĩtagwo gũthikanĩrĩria ithuothe na tũheane gĩtĩo kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩtũtongoretie mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kipindi gĩkĩ gĩkĩ gĩa kũrora tũrorete gĩthurano na nĩkĩo kuona kĩama gitũ kĩa UDA ũngĩrora ngathĩti cio mũthini iroiga ira kamĩtĩ ĩrĩa nene nĩ iracemanirie anene itũ na maroiga nĩ tũrenda ona gũcemania na ODM tũcemanie twĩrane tuone kana no tũtwarane mbathi ĩmwe thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte no ũndũ ũmwe ingĩenda kũgweta mũno makĩria niĩ ũgenetie personally nĩ kuona atĩ harĩ kaũndũ kamwe tu nĩ gũtuĩkaga atĩ Mngara muwe lakini haki yake mpe nĩ harĩ kaũndũ kamwe tu niĩ kangenetie mũno itangĩenda ona ingĩendaga kũgweta marĩa mangĩ mothe nĩ ngũgweta kau hĩndĩ ya COVID hĩndĩ ĩrĩa yokire rĩ nĩ kwarĩ na thirikari na kwĩna thirikari rĩ thĩ cia nanja nĩ ciokire nĩ ngũririkana ngoretwo ngĩhũra biacara thĩinĩ wa gũkũ Nairobi na Kiambu nyendagia insurance na tukĩrwo atĩ inyuothe member ya chamber ũkai mwandĩke to nĩ harĩ grant mũkũreherwo either ndiũ kaciumaga World Bank kaciumaga kũ tũgĩkĩandĩkithia nayo thirikari yarĩ kwĩkĩana na bũrũri ya biacara magĩgĩthi na kũu mathi na kũu magĩkĩnengerwo mbeca itiatũkinyĩire ũmũthĩ president ũrĩa wĩku aramĩkire sure grant iria iroka ikanengerwo mwananchi we mwenyewe ũguo ngiri icio twendi iranengerwo yuthi itiagĩire kũirwo ni mbeca igũteithia na njĩra nene mũno nĩyo yetagwo empowering people tondũ reke ngwĩre niĩ no hihi twĩna mwecibua haha nawe no tũhote kũhe ciana citũ na ngiri 50 no gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 kana 99 harĩ 100 matingĩhota kũ-empower ciana ciao na wona rĩngĩ ona wakwa tau no oke kũrĩ ni ahe idea njigua idea ndĩngĩ wakto niĩ ndĩ wa mahinda marĩa nake no wa mahinda maya koguo rĩu the president ũguo aroimĩrire na aranjia kũ-empower youth ni ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũndeithĩtie mũno isitoshe uhoro wa kindu gitagwo hustler fund hustler fund ni agire na perception njuru muno to hustler fund irihagia ka interest kanini muno na mundu ni gukuria kuragia mbeca icio ni mbeca ingi cianengirio wana biashara mundu agakombo no kwambia na 500 no ungithi bengi mundu ndambagiriria na milioni 1 ambagirio hareke no nawe ugie na discipline no kurie kugu those chances and the opportunities to ni ithu turi agikuyu twendaga muno andu amurima Kenya andu a nyumba yitu twendaga muno mundu ratu support biashara ciana icio 10,500 heirwo mbeca muthenya ũrĩa ũngĩ iratukana na iria ingĩ iratuĩka mbeca icio ihetwo andũ 59,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tutekũrora nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania
Undu ucio ni undu ungenetie muno na ni ngwenda kwira Kenya mahinguke maitho na tutige ukona negativity na ndimere kiugo kimwe mngara muue lakini haki yake mpe rekei tu appreciate maria mega mareko ni President William Ruto to niwe wigitini na nikio ni ndiraiguire nie no nguthi na mbere ko musupport nigetha athi na mbere ora support William Ruto yes I'm in the UDA ama ndirarugama na kiama kia UDA na nie ndira support William Ruto athi na mbere na ngumuhoera kura kuri andu aitu second term nigetha mibango teori ni enge neo miigire igitoreke ngwire kiugo kimwe tura ni arahurwo president witu na my party leader tondu ati ni arari uhoro wa Singapore but let me tell you all dreams are valid na Singapore tangiarotire oguo ndingiakinyire hari eri andu ni matige ukona negative perspective nikei mundu othe aheo chance to ithuothe twiwana Kenya tutekurora ati ni ndungu imite Kiambu County kana Omondi kana ithuothe tuheane chance mundu othe aheo chance na nie no nikio ndiroka hango igatiriri agikorwo muthuri uyu ni atukinye mundu othe anamanage to anera and nobody is perfect ona William Ruto ti perfect kifuko ndungu hati perfect uri ongi na ndui perfect ngoigati tondu ni atukinyitie hau atukinyitie ri na ni turona few ena plan na niki andu taithie turenda tumire tuthi tuthurwo thiini wa Kiambu County as senators tuthi thirikari ni tumu support ahote ku implement plan yo among many others ko ngakiuga atire ngirikia andu aitu rekei tu sobe up rekei tu itikiria guthikaniriria na yokire na njike na kiugo kijuge atiriri mngara muwe lakini haki yake mpe muthuri ru tumuhe tamu ingemwe arikio iro ria mbiriria thank you na nie na ni mwetekira muhe ndagika taigire tuikirie nigetha tucokereria na twacokeria muthuri tigicini ni tugukorwo tugikianira maundu megie ndeto eria uria ndeto ikorwo tukigaria cio tongoria nugo muthuri Tindo Ngoiga niki mura ihenya inene riunaga gikwa ihatha you know gatiriri gucokerithia mbegu ti gukiga niguo muthuri Tindo Ngoiga na gicini no menya haria riu tha ici mututwarite no igwa riu mwina nginya ngirimiti ndiamenya kurathia ate ronde tuguka na jitego maina kiumo nani wetikira tukorwo tugikiria hanini no njari gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kiumo tu gakorania rekora no tu wetu cira tukire tuke ndukava cia mita. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe kwa meza yetu, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya kaona akiwa na umama God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi mtoto kanafurahia.
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gatho cia mwanya thengio muno makiria gacokia gatho ni tondu wa inyunyu othe muthiite na mbere na gukinyitanira na ni rucini rwa umuthe ngwiraga ti kwagirira no ni gwetikirika gacokia gatho muno makiria ni tondu wa kuru mucagurite ceceni ino ya Kameme TV. Joseph Disho ni ndakuona thengio muno makiria mundu gwitwa Robert Mureithi nawe mitambo-ini Kamau Kanyiwa Soko Huru ni ndakuona nake mundu gwitwa ati Honorable John Jogona na nawe ni ndakuona mitambo-ini gatagate ka igere muthiite na mbere na gukinyitanira na mwenani na ngagicokia gatho muno makiria. Turathi na mbere na gugiteretanga na muthuri Tindung'u haha ararugama giturwa kia useneta Kiambu noiga we acuthiriria uguo aikia ritho manjarara arona William Ruto ni abatie kunengererio itena ringi ndeto no tu kumiaria uoni waku naguo ni uriku muthuri Tigicini ndari aratwira nake ni atia ni tondu kuria kiama-ini giake kwina ndogo najua makiwa kwina gatogo kwina mwaki ndiamenya kana mwaki ni ugukorwo kana ni ukuhora. By the way muthi ni birthday ya mutumia wakwa. Hey, happy birthday. Thank you. Muthi ni akinya miaka igana ona ya go Faith Williams muthi ni atirura nikio uronekana uhana uguo au mwako mutware kahua no nginya muthi anyue kahua ni na ndikimwerithirie birthday njega thiini wa muthenya. Congratulations. Thank you. Muthuri Tigicini ni waigua uria bwana Ndung'u oiga inyu mwe thirikari-ini ni kuri na mucemania gweta na ni kiama kia ODM na UD raikarathi maundu maikarite atia kai kurathi atia kai maundu maracenjia na hinya atia gutiri maundu maracenjia ona hateni ona mariku gutiri undu ucenjetie. ODM no ire ya tene no makumbi namo na ni meguthira ni wakimenya mundu uria urari mwene kiama ndari ho na no mwaka kugia bara na bara nicio kugia moimirira mega ona thoguo angikuona atige wiruri no kurigia bara ni aria muico ri muhorere mugane ki mugane indo horo cio wa ODM no wa kawaida. ODM ina brigade outgoing na brigade incoming nikio urona maganite maita meri. Mwena uria wina Oburu Odinga ni andu aria akuru wa kiama ni aria makoretwo kiama-ini na kiama kiu ni kireyunura gikeyunura gitigwo na andu ethi. Ungirika gikuo kia ithe wa Raila Odinga niwe wari chairman wa Ford Kenya na nikio Raila athuritwo na kio kibira no ithi akua ni athire kuhuranira Ford Kenya na mathiete kuria Thika. Riria aregire kuona Ford Kenya okiria reformu NDP yake na akoretwo making'ang'anira Ford Kenya na kijana wa Marua na kijana wa Marua ari Mubaruia. Riu Secretary General wa kiama gia ODM ni Mubaruia na aria marakienda ni andu aruo Nyanza. Koguo andu aya nyinyi ni wene kiama tundu tungirora wega na twarie mari githurano kia 2032 andu aya me hau anyinyi nio magakorwo magitongoria kiama nio maretha mundu agimara ni ethaga nyumba yake Sifuna ona tigukararia arakarania na andu ni kugimara aragimara nigetha ake nyumba yake na hikanie itu kuria ni urona andu aria meku matingiguithania meario na andu acio no marathie kugeria kwandikanira kiama ati na UDA
na UDA nwakeigua ya ona ndiramuona haha atia ndeciria mathiete Singapore na ndeciria kiugo kiu gia Singapore ri ndagithima muno ri ni gia kuongerera miaka ya wathani hindu angi moigaga mama mbuga mundu wa haha thi miaka ya Singapore ni ria murenda kuongerera twendi ati mukorwo wathani ni miaka twendi Singapore thi haha mungiroiga turenda gutuika South Africa tunio ya Africa na noguo tungithi benchmarking nima Kenya ikiheo wiyathi a Singapore Malaysia Korea twatwaranite hamwe kuria cia tutigeire tutingimakinyira tukwenda tucarie Singapore kurutwo ena gacira gaku tukore tungimakinyira atiriri Ruto ndiramuiganania na riri na mundu wi gicagi kana Jack and the Beanstalk uria rothete mutu wa muboco ukambata agathie akona kinya ngurudi agaikurukiria ki na ni mboco yatetwo riu atete mboco ya kioneki kia mama mbuga ni ararota nayo ni mundu wi gicagi urarota atiriri ati ndaire nyumba ya mahiga iyo na nja kwina ngari ithatu agikora arokirio ni magui maitura Singapore twi haraihu tundu wa mbere twagirwo kuhurana na mathina maria twi namo na tariu ri twaria wira we mari ungithie Singapore mambite makaiga maundu maria mabatie ho githomo ni gia bure ugima wa mwiri ni merorete na waki wa nyumba guku right now turerwo kwina ciana 800 ciagite thukuru guku tukerwo ngiri magana ti 800 ngiri 800 ciagite thukuru tukerwo SHA ndiraruta wira tukerwo mabarabara makagwo ni thirikari ire yariho ni marugamire ona ni hindi ya maracoka kuhurahuria haria matigite etu ni marona githurano kona-ini andu a Kenya merire maundu maria tungihotana namo bona nduguga atiriri muthuriti gicini nyota ngiri 22 bigio mundu ngiri 22 o mwana 59,000 imagine iwe bwana gicini icio ni mbea cia World Bank ti citu ni cia muthungu nicio maraheana ukaheana andu ngiri 59 Kenya ngima andu na milioni 52 gatari guikia mai magakombe iria-ini kahe kindu moheana ni una reke ngwire kwanyu Murang'a ndigusapotaga muno tundu gavana waku oigaga ndarakuhe mutu wa maembe mutwarire maembe na thoko akoiga ndenda iria thiwe igurire ng'ombe andu maroka benchmarking Murang'a kinya andu a Nyanza maoka kuona kinya kang'ata kia uri andu marathi kiria twanjie haria thi tundu tunini riu urathi kugura kiratu gingi na wina ithano ta hurite rangi amba ugure rangi nigetha uhote guthi wira ugure ki andu ndioiga no urugiri 59 andu acio marahirwo ni munyaka wao no tutikone thabari iyo ta inene Moses Kuria riria ari minister ajiti iganda o counties agathi akahingura industrial parks ni ndonete njira pio na thirikari ni ngia supportiri horo ucio muno ogoro ni andu agikuyu kwa muthuri uyu ri makorwo na industrial park Gikuyu kwina maundu maingi muno na mena rerie hau reri iragereire ku igereire ndia ungithie ndia gutirari rami kwina rami gutirari reri kwina reri gwe kundu tuiguaga makiria eka ngiri 2 cie minerals itari cia discover ni mundu riu kwina reri no irutithio wira ni tutiyei guthie na kou ndionire andu matieroragira mubira wa Africa ona riri urokite andu marerorera mubira wa Europe tutire twima gwi muthungu cindano ni ya muthungu ngaveno ni ya muthungu ni twambe tukurie bururi uri tundu we ungitua gwaka nyumba ugure tairo cia China River Road ti Kenya wateithia ki wateithia China ni tutue bururi wa Kenya tutue
wina iganda ciganite thirikari ino ya UDA maratwire ya Singapore ri okorwo ni guthina mugithi ri no mugitutware no ti tukorwo na maundu ma Singapore guku twikuraihu muno na ndiuriga tutingikinya no tuthi tunengeranitie gicinga kiu kinya tugakinyira Singapore no mathina maria twina mo thaici twambe tumahingie. Okay. Mheshimiwa Oga Brufen. Oga Cafe not Brufen. Oga Cafe no ne. You know, bwana ndongo tugicoka makinya maigana na thutha. Thirikari ya William Ruto ni tete makinya. Turio thini wa track iria yari hoi. Because ogwo muthuri tigicini aroiga twambiri na uhoro igi hustler. Mama Boga mkokoteni. All of a sudden reu nigire twambia na kana mundu tagicini ni andu aria meragwo oragia iroto. Nie ndagurire hindi ajikarire thi haha ati wa mbere ni thikagiriria na mundu wothe ni ndimuheaga gitio ni undu wa woni wake ucio niguo uyo nio nambe na muthuri uyo ni muthuri elda wakwa ndingiaria muno ni baba koguo no undu hari undu ingienda kuga njuge ati ni gukoretwo na narrative njuru muno ikoretwo ikirani bururi uyu na atongoria itu anene akwa othe ni anene akwa magakona o hihi ni marathi makahiuha gucamuka na mundu akahiukirwa handu ha gucokia njore hana hihi akora raini hanini na ukagia na ngurutano yo na ukagia na negativity yo no reke ngwire my president and my party leader William Samoei Ruto akoretwo agienja muthingi na agiaka muthingi na muthingi wa nyumba o yothe duonekaga kiria kionekaga ni kuma haha iguru kwambata riu ni hindi arambiririe kuma haha iguru kwambata reke ngwire Hustler Fund nicio mbeca imwe cia iria cheap muno thini wa bururi uyu na ona andu aria maregire kuriha matire kundu matwaragwo to ni mbeca friendly cia guteithia andu no mundu wothe wetikire kuriha ni atwaranite wega karugendo kau na mbeca icio na mbeca icio ni cheap gukira Fuliza ni cheap gukira Mshwari na all the other loans which are in this country ni cheap na ni njira njega muno yoyu no hindi ria yarehirwo andu magiuka magikirwo meciria mu makirwo ici ni mbeca cia tuhu makirwo atia riu magithukia idea ya njega muno but I'm happy tondu president amiteire no irathi na mbere kindu gia keri kiu ndirario horo wakio ni kindu gigwitwo nyota to nie ndirari muyuthi githurwo councilor wa Kikuyu to ndari councilor wa Kikuyu the last councilor wa Kikuyu ndari mundu munini na ni njui mathina maria andu anini mathiagira through na riu thaici gwa kahinda gaka ungikajita haha bwana Maina mwaka uyu ngikahinda ta gaka ngako ngiario horo wa milioni ikinyete o 10 iria andu magako mahetwo mbeca icio to ni kiambiriria ngwaci nyingi ni kwambiriria turambiririe na muthuri uyu nie ndicua aiko he mutongoria mugiko ndicua nake ni uyu oigondu regardless ya mathina maria meho regardless ni mundu ni ari ona mwena wake ni weakness ya mundu orotani ni ari maundu maria mangi mothe no ni ageragia muno akona ni achieve undu ucio tari uri ungirora ri yuthi acio marari kuria Kasarani ri gutiramakanagia kana wewe mugikuyu kana we mujaruo kana we mundu ithuothe twi Kenyans na ni arageririe muno andu acio maraheo kingotore kiu kia mbeca icio na nie ndicua onokorwo ti ciothe megugiteithikari onokorwo no kuri maragithire marambisi uci gutigaga goguo no kugikorwo igicuka nie ndiroiga ona kugikorwo out of 10,500 ni magana matano mekugunikari ni undu mwega muno but I believe to andu acio ni matrainitwo na ni mahetwo horo na ni mathiete na mbere kugu ni undu mwega na ni undu guteithia buru na mundu ucio wa kwendia matumbi athi ni ekugura matumbi gwaku Maina to we murimi kwa muhana ni njugo nayo kirimu your wife ningi ni murimi kana mutumia wa mama elda haha ni murimi kana mami kana mutumia akwa ni murimi riu ri akoka akagurirwo matumbi koguo mbeca ici ni cia hurunjuka thiini wa gicagi na njireri yagiri koguo kiroto kiria twari nakio gia kuinua whoever hari athi kana Mama Boga kana no kirathi na mbere wa keri ni gukoretwo na mbeca nyingi muno cia okwaje especially amaito ni women fund no irathi na mbere na affirmative action ni irako igitongorio ni atongoria ito ya metagwo women lab ona women ni pura tu nake muthenya wa muthi no arathi na mbere na affirmative action thini wa gov na women kiria kindu gitagwo women revolving fund no irathi na mbere o ciao ni loan maheagwo no irathi na mbere andu ta youth mena mbeca nyingi muno maraheo ici Hustler Fund ici itiramakania kana ni ndungu uyu wina miaka igana kana ma elda kana itu kanu itiramakania na undu wake ringienda kwamba gucokia njuge haha ni atiriri aiko hena achievement inene imikitwo ni thirikari ino ni achievement ya affordable housing
affordable housing tathie haria gikuyu manyumba macio aratwira reke ndekie tondu ndenda kumuru ni kurungana turarungana ti bara ithu turi andu maheanite gitio ni ndi mwa atongoria a UD aria maheanite gitio na ni thikagiriria nyumba icio si kundu guothe icego ni jihuru kuihura atia ni buka cio aba ujuria kana ni ndi kureke twambiririe hau reke tuthi ikinya wa ikinya urake buku mbere ni rabukwo mbere but most importantly ni atiriri ati nyumba icio ni kuruta andu thina-ini uria marane gutokwaria matwarie ma ni kuri andu aria me haria rugongo na yangiao ni na ni ndimahete gitio muno njigua makiuga ati anga nyumba ici anga mageka no mangingira kuria icagi-ini tau young generation matirahota gwaka nyumba tondu na migunda ri ndigithirire tau nie hindi haria ndaheirwo ni baba ri ahetwo ni baba wao na ni hau hetwo ri ona ingira mwanake wako na ndina anake akwa tana kia tano riu haria ona ni mekuiganira riu koguo nyumba ici ni nyumba nicio that is one of our main agendas ya gututwa Singapore to hindi ya tugu ya gututwa Singapore to hindi ya tuguhota uko twakite nyumba ici bururi wothe bururi uyu no wacenja nikio ndiroiga wega ati President William Ruto UDA party leader aheo kahinda arekia wira wake to nyumba ici kareka wega tamu ino wengi na it will be a game changer ta utarora ta kuria uitwo Kayafa nyumba icio cia create a very good impact tarora kuria kungi gugwitwo kibirato na kuo ni gugwakwo all these slums by the end of our term na juga clear wega muno up to now na jeherie narrative yo gutire handu president igite ni arenda tamu ingiongerero ni turonire senator na andu angi marageragia some years ago kuga ati tamu yongero no president akimera no my 10 years term is enough ni gukonda deliver Kenya kuma haria jagire gukoro haria irari hinya hau hangi na njire Kenyans kiugo kimwe tu President and the late Honorable His Excellency Mwai Kibaki was given his full term ya 10 years na tukiona urieka His Excellency former president with a lot of due respect Honorable Uhuru Muigai Kenyatta was given his full term na gikoriekire ndamuthaitha gwa kahinda gaka tutigatigithie William Ruto tumuhe his full term na nie ndina ma na I think I can even guarantee anything at by the end of the second term of William Ruto Kenya will be the same as Singapore because let me tell you if you don't plan you are planning to fail. His Excellency the President has already planned where he wants us to go. Na ngethanĩria itwa a competitor with a lot of due respect moka magatwira ati nyumba icio ni makarugamia ndiwe magacitwara ku. No Kenyans matiramenya ati Kenyans ni marenda nyumba iriku nyumba icio. Haya magoka magatwira undu uri ungi ni muru ta ngwire kwa muhano umuthi jari uhoro wa SHA. Niĩ rĩ niĩ njikaga due diligence yakwa thibitari-inĩ iria cia muingi ndirari Pumwani another day last year ngiuga nguka uko Pumwani to ndagitari uko witagwo Njenga ni murata wakwa ngiuga reke njugira Njenga ni nguka ino reke njuke uria ni nguka nyambe nyone uhoro wa SHA ndathi kuu ri in fact ndatungirwo ni case ya muiretu wina miaka 16 wagia mwana na nyina ni murefi muiretu ungi wa hau hao neighbor agiuka akimurugamirira na SHA yake na muiretu ucio akiuma mutumia wothe wina SHA thini wa thibitari citu cia muingi ni arateithika no riri tutiri hindi tungigithi na mbere gute mbeca gwi thibitari cia mikora no mwaka tuthi tukanie ngano na thawani ni ta mikora ni ire kuici atiriri ni kuri thibitari ona NHIF tawe NHIF tungi compare ri mugara muwe na haki yake mpe NHIF ira register andu milioni 7 umuthi turaria SHA ina 24 million point something na SHA ni irahota guthitukania nie ndiha thini wa haira kino ngachanjwo as per me nigetha mbeca ici cituike sustainable uira wa mawe ni oe nie nawe ni tuwe tontu gikoretwo bururi uyu ni ati ni kuri andu mahingura thibitari nigetha mahote gwikira na muno cia private na muno ingihingurwo na ukuicagi tigo kiuga ni ciothe njuru ni hari njega muno tondu ta ko thibitari ikoretwo ikioperate ni andu megwitwo Orthodox Church and with a lot of due respect I thank them very much ni ikoretwo igiteithia andu muno thini wa matura maria maitu ma Kiambu County na ni kuri andu angi moka makahingura thibitari itagirire thirikari yakiuga atiriri thibitari ici ciothe mutuhe chance twike investigation tau gatheti ira ni roigete ati ni kuri thibitari itari negere mbeca no muhaka kurorwo kuonekane ni kihoto ni mabiu maina ni ari murwaru
tono mwaka bezi tutigacite hindi ingi tugie na system ire yagirire na ndoiga ringi ndoiga atiriri haha ati iri ni ihinda riria thirikari iratongorio ni William Ruto ikoretwo igiaka muthingi na muthingi wa nyumba nduonekaga kiria tuona ni kuma haigo riu ni hindi turambiria kuona matunda tondu ni hindi riu kuoka bia cia nyota ni hindi nyumba icio cia affordable housing irarika emwe o haria iri ni hindi riu ona mabarabara maria marabangite marambiririo ni hindi urimi uria wina kuria kware urathie gukagethwo mbembe ikonekana maitho ni hindi sha eno riu mathina to ikindu giothe kieri ni gikona TV problem twitikire oguo ona wewe mwenyewe ungithitha ici wambiririe kaundu kageni no mwaka kona TV problem ni hindi mathina mau marathi makieheragio tukeheria andu meho marari kuo andu marenyiteire sector ici ciothe na kweheria andu acio ni undu murito muno andu makoretwo makirira health sector na mundu ti ndagitari tiki no nio igacira karia agiraga na agagitwarithia ikari kinene muno acio ni andu aria turathi tugikuraga na ni undu murito muno kuguri ingeuria Kenyans hey muthuri yo chance na nie ndina ma nigacoka haha muthenya umwe ngai enda na ndimwire ati nyumba iria ciothe president William Ruto na thirikari yake ya UDA irakaga ni ciarika ni ciagia na occupied maundu mothe ma gutiri undu wikiambiriria ni uri muthia reke ndikia ngwire kiugo kimwe na ni ndenda ucokera kiugo giki muno nigetha andu manyite rekei mundu icon twahire Kibaki chance ri akirikia kiroto giake ri na magituona ati possible tukihe Uhuru chance akirikia thirikari yake na maundu mangiekire moneka ta utohoro wa express tuoneka it is not possible na mangi maiki William Ruto tha ici andu ni marona kai maundu mararagia matari possible muhei miake ingi 5 tukorani after that muthuri tigicini ati murenda gutunyukithia Ruto munyonyi na itena rimwe ona atanyo tokete wa maitho tu aruthiumi kai mutarona niguo bwana andu ngwaroria kai mutarona maundu uria mekikite kuma 7,000 NHIF to 24,000 ngiri 24 kuria gwa SHA kai mutarona nyumba affordable ciakitwo ungiramuria ati na nyota no andu aya riu mahanire taruto kanua monjore wega biu magacoka makehumba undu umwe tuunda riu makwariria ukaigua ta wi ndege-ini na urathi maguru ndirakwira ta murie ni nyumba cigana Dave ona ni gikinyite 2,000 miaka 3 William uguo moigaga ati arenda gwaka nyumba 500,000 no mwethanire nginya 2090 tondu mwakire wa nyumba icio thaici murie ni cigana irikite ni nyumba ngirici unit 2,000 rate iyo makiuga 500,000 no kio maratwira Singapore wa mbere muthuri erega kuria ngatheti-ini no raragaja tani uruthiuruka na Nairobi utuku unjereka ni uguo na mundu nja andu mekuria makomaga na kindu kiria ndiroiga nyumba ni njuru no kindu kiria kiramakia na nyumba icio ri taru ni iraida gwakwo Eastland ni kumomoro kuramomoro na gutiri mundu thoi ni kuramomoro andu acio ri ni kumarathie andu acio ri ni kumararara mungirambire guthi migunda iyo iria mugaka next year batuanu ri mugathi mugaka temporary structures cia miikarire na mathukuru na maundu mothe na thibitari andu acio makerwo me hau miaka 5 kana 10 na kuo guku kungi gugakwo nyu murathi mugaka nyumba andu magatuika displaced no guo gutiagirire waiguo ndaiguo gitura ati William aroiga ati arenda gwathana 10 mundu athuragwo 5 na tondu ti ndarathurwo gwake mugunda arorage ng'ombe ri Kenya thuri aingi muno we are 52 million no tuthuria anybody uria tuguona ni wagirwo gwathana either kuma ODM kuma kiama giothe bora eke maundu maria meranire na a Kenya priorities cia andu aya ri they are very wrong guthura ati uhoro wa nyumba ri ni mambirire githomo na ndaragweta githomo ona hatheni ni mambirire githomo tondu githomo nikio backbone bondu ngori atirire muthuri tigicini Kibaki mwamuheire 10 Uhuru mwamuheire 10 non stop na moigwa kwa sata gutigithio mukire thina muno niki Ruto 5 rwe na ni TV na ndimakagio ati ni uria ngwaria Kibaki athurirwo rita rimwe tamu ya mbere ya kere ndathurirwo no ni athanire Uhuru athurirwo ya mbere
ya kerĩ ndathurirwo, aya matinathurwo ya mbere. Nĩkĩo ũronire mĩaka 2 na nuthu mararemwo maroragia kwa Raila nĩkũ Kereni mararokire kuo thaa 11 nĩgetha maheo ushawishi ũrĩa gwathanagwo tondũ mehĩtaga thara-inĩ matiamenyire ũrĩa gwathana matiamenyire ũrĩa gwathanagwo. Kenya, for your information, andũ aya maroiga one term nĩ ngwenda ndĩmere ũmũthĩ one term yokire tene one term yokire tene. Kibaki athurirwo tamu ĩmwe ya kerĩ ndiũĩ, Uhuru athurirwo tamu ĩmwe ya kerĩ ndiũĩ. No ndũrotore tũnyitĩte mbaru Raila Odinga na ko hiũrũga ũguo nĩ tondũ anaga kũiganĩra na ũhotani. Tuwe kwaga kũiganĩra ngũrie kĩũria nĩ mathuragwo magathi kũmwetha oke amateithie gwatha. Rĩu tamba ũthikĩrĩrie ũngĩthiĩ handũ gwĩka kĩgerio kĩa driving license rĩ mini handũ wĩra wa ndereba rĩ mũndũ athiaga na ndereba ya tene igona hau kĩhingo-inĩ nĩguo kerwo cokia thutha twara mbere ikĩra ngia ikĩra bureki wekĩrĩrwo mĩrigo rĩ waima kĩhingo-inĩ rĩ wakora ndereba ĩrĩa yate ũkamwĩra ingĩra haha rĩu bundithia gũtwara ngari. Ũguo nĩguo mũrekaga Raila mwehĩtithio harĩa rĩ mwakora mwetereire ndereba ya tene ĩmuonie ũrĩa gwathanagwo nĩ amu korwo andũ aya nĩ mathurĩtwo rĩ nĩ Akenya na marĩ na experience rĩ mathire broad base gwĩka atĩa mangĩanina mĩaka ĩngĩ 5 metie ĩngĩ 5 no nĩ monania kinya ĩno 5 nĩ yamaremire na ithuĩ twathiĩte mokire benchmarking ũrĩa gwathanagwo tũkamera magatwĩra maũndũ maitũ nĩ maya tũkamera kanjai abduction cokia ya IBC he mbeca counties nĩ twamũtarĩire agenda ya maũndũ 10 mũgoka kuonia ũrĩa gwathanagwo ĩkuma na nja tuona Kibaki rĩ no etanire Uhuru rĩ no etanire Ruto rĩ ndetanire ya mbere nĩ kĩremire gĩkĩ ũkai mũndeithie na nĩo maratũtwara Singapore mũremetwo nĩ gũtwara tukutuku nĩ ndege mũgũtwara ya Singapore. Reke Akenya moige kũrĩa marorete niĩ ndiroiga siasa nĩ njega na mũndũ athurwo tamu yake ageka akaruta wĩra kinya mwaka wa mũico. No menya tamu ĩno ti ya Ruto wiki nĩ ya tamu ya Ruto na ODM nĩ broad based tha ici koguo agĩkorwo Ruto nĩ aremetwo nĩ wĩra aremetwo hamwe na broad based ĩrĩa thĩinĩ wa thirikari gatagatĩ. We mũkawa waku ũrĩa ũigĩte na hau kamũkawa rĩ nĩ gaku nĩ customer itonyaga thikanyu na customer acha mũkawa no hau nĩho tũgakinyania na haya tuthi tũtiki nĩ mwatigire kũraga andũ nĩ mwatigire kũhitha andũ IBC nĩ yokire kina nĩ gĩokire na ngũcia nĩ kĩrĩrĩ mũthurĩti gĩcinĩ nĩ kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na ta kura ta kwaranĩria nĩ gũkũgĩa na kamĩtĩ ĩgũthiũrũka na mbere bũrũri nĩgetha ĩmenye ũrĩa ĩyo 10 point agenda ya gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra ndĩiguire ta kũrĩ na kamũbango ta kau ona nĩ gũthira ĩrathira nĩgetha twĩre UDA atĩrĩrĩ nĩ mwaremirwo ũrĩa twaririe andũ nĩ metware ongorwo he gĩthurano tũkanyitana rĩ tukaria mĩario ĩngĩ kũringana na scorecard yanyu na tũngĩrora ũrĩa ũnene wa kĩama ũhana rĩu ũmũthĩ gũtingĩtuka andũ matagwetete Raila na matagwetete ODM iyo nĩ ũraigua agĩtwo Njogi nĩ spirit na Njogi nĩ ũrume nĩ bravery ĩkuonania mũndũ ũcio legacy yake ĩgũtũra ĩkĩ ta rĩu nĩ akuire thutha wa gũkua mĩeri 3 kũragĩa ithurano arahotire ici irima kũrĩ matano nona kĩ no tũrahotire ici ona spirit iyo ya ODM na Raila 2027 it will be alive na maũndũ maya mũrona me no ODM yakiure na candidate you know makire thirikari-inĩ we candidate ya Kenya tigane wa Munyoro moigire mĩaka 3 candidate wa Kenya amenyeka na mĩeri na mĩeri ĩna Kibaki nĩ ũramenya agwetirwo na mĩeri 3 nĩguo Uhuru na Ruto hĩndĩ mathi ICC makĩhũgũra magĩthurwo gĩthurano gĩa Kenya gĩtianagĩrĩrwo tene ODM nĩ gakorwo na candidate no tũtikuga no kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene Kenya
ndiakwirwo na korwo ODM ni mugate utangikiraga igwetagwo ni andu igwetagwo ni andu othe ona ndiende ona matigweta UDA ne hindi maranjire kumigweta ciama ici ingi iroka ciama ici cia opposition ri itiri irarika ODM itariho marugite nyama ikaga cumbi ithuĩ nĩ ithuĩ cumbi na no mwaka tukorwo thĩinĩ wa opposition na tumatongorie tuo nĩ njoka nĩ hĩndĩ marokire ithuĩ tuna experience nene ya kĩama kĩna mĩaka 20 nĩ kĩama mũthuri nĩ kĩama kĩna mĩri ta ũngĩ wa DCB ĩkĩhana ikunu no ũrĩa na ikunu ũrĩa rĩcomoragwo ũguo gũtirĩ handũ rĩthiĩte nĩ wanyita rĩu andu mamenye aya mamenye guthie Singapore ti kaundu kanini uguo marathondeka tondu wa Kenya ri ni maramathima araiga panania panajia ona ndikararĩtie ona ngiuga maita 50 ona ithuĩ opposition tutingiaga njĩra itu ona yo magerete ri no yao na acio rĩ Junet nene getha njuke he mwe bwana ndung'unire gakuga atirĩrĩ ngwĩciria nĩ Junet wĩrĩ gakuga arorania manifesto ĩrĩa ĩna UDA na ĩrĩa yarĩ na ODM rĩ aronire nĩ imwe ona ndigukararia mubira uhuragwo ni timu igiri ciina nguo itahanaine koguo ri ona manifesto ri ihana mubira andu mariona ngoru yao mena defended Junet ndahititie ningi manifesto ni ya Kenya tia gutire marehete ya Uganda manifesto izikoragwo cihanaine ona aya tigane cumbi marongerera ri makongerera muno twina manyumba turaka tariwe nyumba muraka rukuma hatire thitima hatire ki atumia acio akuru mari haicaga ngoroba 10 ati nigetha mathi nyumba iguru arafu ri nyumba icio ri hari undu cindehagira thina he nyamu moigaga boma yagu online ya guthanya ya allotment ngoria atiriri mundu wa Mombatha angiuka areci agikuyu ciothe ri nwenda kurio nĩ nyumba nĩ gũthwo ciuthagirwo ukarĩha deposit kana nĩ gũkomborithia kana nĩkĩ mũndũ wa Mombatha angĩũka Gĩkũyũ rĩ gwakĩtwo nyũmba 200 rĩ na itingĩrĩka ciothe nĩ ambe atende 10 andũ a Gĩkũyũ magateithĩkĩra ha tondũ nĩ ma ciakwo mũgũnda wa Gĩkũyũ na mbeca cia thirikari cia magoti nyũmba icio ciagĩrĩirwo ku benefit the locals niguo uguo ndionire andu a mukuru makĩingĩra nyũmba icio ngoria muthuri ũyũ na njĩra agĩtwa tutaririe tuwe nĩ expert ya manyũmba macio ma affordable housing nyũmba cia Gĩkũyũ cingĩũka cirĩo nĩ Mwinyi kana Hassan kuma Mombatha rĩ kana Wambua kana Ikamba rĩ oe nyũmba icio rĩ mũndũ wa Gĩkũyũ rĩ a benefit kai kwina kwihithanira kiama-ini tondu ODM mwe hamwe nayo tareke nyambe twarie uhoro wa horo wa nyumba to horo cio ni horo very sensitive na ni idea very close to our hearts jugeti ore giugo na Gĩkũyũ jugi ya ngoro-ini thiini system iri iratumirwo ni koragwo igithutukania wa mbere ndungiheo nyumba icio wi wiki wi umwe individual no ngiko wina bia cigana affordable housing aim yayo yari guteithia wa mbere hena locals wa keri hena other Kenyans hena uria system yo igayanagia nyumba icio igakihe tau kwa muhano ta county government yo muthe ni yugaga ati 30% mutongoria wa county government ni mwaire kuhe andu aciangia kuma na kuja na nikyo kuona nginya ta Kiambu county Nairobi county wherever county ni gukona awaziri onotari waku tau guko weni ni kuri mwaria na no hirio agi ni kwa ina muhindi ni kwa ina muja so and so for to all of us twithini wa bururi wa Kenya kugo na system yo ri is a system nio eku arokitaga kanega kuima na no uthi ku apply utari wa kuikwira ni kuyuru no literally ti kuyuru ni iri savire mundu uria ukuheana credential cionanie ni wako so the good thing about and the other thing horo wa rukuma ni ati ona wewe mwenyewe ugiaka nyumba wambaga gaka structure ugithi kurikio gagita andu apa oka private timega gikati igoka ku ucio na ni undu utangindisha tondu thitimere uko hau iko ya 3 phase na njega na reliable na hau hatiri na thina but the good thing ni ati nyumba icio emu yacio ya guteithia andu ni onekete na andu ni mara appreciate nyumba icio and it's just going to take you 30 years oni nyumba ni mortgage yote iri ingi
ani ukakota uko ona wi wa kuria Kibira wi wa kuria Mukuru kwa Njenga wi wa kuria Gikuyu wi wa kuria Thika wi wa kuria Ngoigwa wi wa kuria Kiamburi wi wa kuria gicagi kiria kingi kinene muno gikuria Thika ni ukahota gugia na kindu gatigira andu aku wakeri riu reke tucokie horo wa siasa. Siasa ni dynamic na siasa ifagago in a systematic way na hindi ciothe ni tuonaga handu kana if there a spark of the light at the end of the tunnel hena sign ati ni guguthiura kwagiria ithue ira kamite itu ria nene ni iracemanirie ni irahe party leader na aria angi main charge rutha rwa kwambiria negotiation mweri 26 ni gwakao na mucemanio ngi munene wako to ithu turenda turumirire watho uria wagiriire twarikio guo ri nayo ODM ni gukirumirira makinya mayo uria kwagiriire ihoya rito ithue we are open na no turenda muno tunyite na kiama kiao na gutire hindi party leader witu agitwira tuthinjire ate kumenya ni ati aroiga koguo ithue tungienda atiriri ihoya rito iria turahoya Ngai muthenya wa umuthi UDA na ODM tugathi githurano twi kindu giki twi kindu gimwe to hari na undu umwe ngwenda gukwira muthenya wa umuthi UDA ndiaremirwo ni gwathana no president atuika president one of his main duties is to unify Kenya na president Ruto akiuga ati we ni akwenda kunyitanira na andu the tondu gutire kimenyo moturaga na tikuga ati tondu athurwo twi UDA ati ithu ati kuu nikuo kwina expert yo the asha ni kuri na expert cia mairege na kuria kugina kuria ku no to ria tugathi githurano giki to nie ndina mani tukahotari no tukari out we cia maicio ingi irigako thini wa opposition na ni tukamahe chance yo no moke to serve Kenyans twi kindu kimwe to ihinda ni ria kinya ni twaheo tamu ingi twita UDA moke tunyitane tutungatire wa Kenya twi kindu giki to Kenya ti yako na ti yaku na ti ya mundu we thimo ti ya mundu Kenya ni itu ithuothe twikano wanyita ni koguo ni hau ni ho ngwenda kuria andu aitwa nyumba na ni ndiracokia ngatho muno tondu ni muronire mbere andu ni maroigire excuse me tareke twicirie kana muthuri uyu no tumuhe chance tuone kana no ahote ku implement maundu maria tugite andu abe ni marekire wega muno ni guthura wa muthende muthuri ukuhota ku deliver wira wake na ni joy spirit yeronanirie kuria ni wega thi Mount Kenya region yothe tukiri kuo ana andu matireci andu ni kuringana na narrative ria iko matingireciria ati andu ta ithui no tuko tugisupport thirikari no ni ndaheana point ciakwa cia kuga ati ni nyonete mundu ni waka na reke ndekie kahora muno reke ngwire nyumba no muhaka ciako na mwakiro ria ciakagwo naguo tutiraka nyumba ya gorofa imwe tutiraka nyumba ya gorofa igiri na mbeca cia gwaka twambiriirie mbere nene na kuomba gumenya kuria mbeca cia gwaka nyumba ikuma tugicoka tukiidentify riu process iyo igithiure yagirire na agikorwo tutikwenda miako itu igweta mabebere irago na guku South B na huko Nairobi madukani ri no mwaka to take time twake uria kwagirire ya kuria kwagirire ithikahora na heo time ya kuma heo time ya wenja thi mukamihe time ya kuhil kahora uria yagirire na ngwire kiugo kimwe ati tauni hindi ndari councillor ndakorire maundu mambitio ni kanju engi yariho na ngethi na mbere na ndiarekire gikinya haria ndakinyirie no mutonya moka makiambiriria hau na ngeithia mutonya muno no akuria gwitu mwanake ucio rani ndamutigie nie ndarugamire ita imwe ngehera na keriu ni tondu utongorio no wagutiganira na makiambiria hau magitindika maikinya haria makinyie akinya haria akinya ake munyaka uria wiku agiuka ndenda kuonithia andu this is about ndamigutie wira othira koguo president William Ruto ni ambiririe project irari ndito muno ya manyumba na raonania kuria mbeca ikuma na by 2032 by 2032 tonejio ni tokinya I'm trusting God that is going to give us opportunity na nie ne gohe opportunity ndio ke senator wa kuria Kiambu county ni tugakorwo tukinyitie haria tugaki na waria magoka hindi yo to guo woiga to gutire kimenyo muturaga ri no mambiririe hau mathinambe tondu thi wa kuria ndukiongagirirwo ngi 2032 wa kinyari it will be open aria meku aria makorwo kwa ikonia to ni ndirona andu amakorwo kutari andu ta muiretu ure wa Odinga na aria angi na mambiririe ha na yuthiire na mambiririe hau mathina itondu na tau kwa mohoro ni ukuririkana kwa ina Kibaki ni meherire gugiuka a Saitoti anani wa Raila matiriho gugiuka Uhuru nao ni mareherie riu kwina Ruto nao ni megukinya haria megukinya maki koguo ri irienda kuga ni atiriri na ni ndienda kuririkania andu aitu akiri maringi na ringi na ndimahoe ndinyihitie muno ndamuthaitha Kenya yothe ni iraheire mutongoria witu gwitwo Mwai wa Kibaki tamu igiri ararikia wira na turona urieka
bururi witu wothe ni uraheire mutongoria witu na tuhete gitio muno gutu Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu igiri na turona urika reke ijambe no nao tumihe tamu igiri na njokererie kiugo kimwe ngwenda kugweta na ndikwenda gutigana thutha Kibaki aka kiama ri Ruto ni arehete sanity thini wa politics Kibaki aka kiama akiria arugamie nakio mbere tikia arugamie nakio mwene hindi ni wengi haya nake Uhuru okari kiria arugamie nakio tamu irige thuna kia mbere tikia arugamie nakio hindi ni wengi William Ruto ni ararehire sanity tondu ni kuragire na ithurano peaceful thini wa polling station ndire ndona uguo Uhuru ari na opportunity ya gukorwo reke ndekie my senior with all the due respect ni andu ni marokire marathurana na kuragia na party members akia magitu kia UDA ni marokire marathura representative out thini wa polling station Kiambu county na 2116 polling station iria iratuheire 42260 representatives arame Kiambu county andu acio ri ni mekwarerio ni party leader na kiama structure nigetha makonio meukomeria andu amacirani na ndoiga kiugo kimwe ni turageire mundu wothe gutire mukabiu turaga hari imirire kiama gitu riu hari gikinyete ni kiratuma andu acio megutumwo mathikiririe na maiguithie andu tweherie narrative yo negative koreko toreke ngwire onoko nie ni ukumena ri mena no kihoto kando na fitina kando fitina yako kajira na ndungu haha ino ni fitina na giki ni kihoto uguo niguo in a very sober way joke ndikie na kiugo giki ngwenda kuga atiriri Mugara muwe na haki yake mpe andu aitu hingurai maitho onai maundu maria mambiririo ni President Ruto positively rekei tumuhe tamu ingi ariki na mona ndungu mumuthure tunyitanire twi hamwe jamba ici tunyitane twi hamwe ndina ma ODM ni guka I'm sure I'm trusting God to ni ndihokaga Ngai na beno ndatikia Ngai ati ODM ni guka na andu aitu akirima nao ni ndiretikia Ngai ati ni magathura na ni magathura President William Ruto nigetha turikie itina riri ria muico kia pikipiki charara salama andu aitu mateithike ni mutongoria tukoma na Oburu ni mundu witu kana ni mutongoria witu tondu tau bwana ndungu aroiga ni mwaheire mundu witu miaka 10 ugwetwo Kibaki na Uhuru miaka 10 mundu witu ni mundu witu kana ni mutongoria ona no amaheire gatari guthurwo na no gucokera ringi nigetha ndike handu nturicamanio kundu kungi mathuragwo emwe yake ri matiathuragwo no ni mathanaga ona Uhuru taguo aya mbere ra marema tuthiguco ungithia Africa ri gwiciria ni bururu wa 10 one time tuthie guthia Africa uguo tuthie haha Tanzania Suluhu Gitine tuthie Uganda ati ona uragicokia gitini araingirire atia guku Uganda marahuririe internet yo yothe no menye yahorio thimu mathibitari maundu maria marahingicanire thiku 4 nigetha githurano kiyu unjiraga atiriri muthuri tigecini na ni wendete mubira muno fatati uri ambao yaingira no ni ati ni atangathwo ni mbao kinya guoko ya guoko na andu othe ni marakiona ko tarona Maradona araturaga he mubira ingiritie na guoko orio ni gwangi akoia hand of God tondu ni aikirire na njira ki na ithui maciaro macio maguthukia githurano matuthumbura akinya umuthi uyu umenye ni turi andu aitu maitu itu baba itu sisters itu na brothers itu matura na thina Rift Valley ni undu wa kura ni kuihumbira tuihumbiraga maitho no githurano gitari na waragania tikiego na hanini tondu kirehaga maciaro matari mega tari muthuri ungianjirie ni ndiguthura Raila na ndiguthura Ruto ngimwira wokiritwo ni andu aingi muno we wa contribute wathani muru tukorwo no wathi weikia kura yaku ri ni ngiatarwo mwena muna rekei Kenya kugia waragania gutiri kindu ki tari Uhuru candidate wake ni agwire Raila no Uhuru he kindu adelifire he delivered peace for the first time 100%. Gutiri handu Kenya ima waiguire mundu no mwe muhutie ni adelifire kwanja kiria kiendekanaga riu ona githurano giki kingi kingirehe ngahihari ni tukorania atiriri kai niki baba hotagwo na gutiareha thina
kaĩ nĩkĩ gĩthurano kĩa Uhuru gĩtarĩ na thĩna nĩkĩo ũraigua andũ maroiga atĩrĩrĩ he maũndũ tũtaiguire twerĩtwo ta rĩu example ndeiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ kaba tũngĩahete mbamba acoke akuĩ na mĩaka 2 na nuthu nĩ mathakaru ongĩratwatha twathĩrĩirio nĩ Ruto koguo nyoni ĩyo rĩ mũrahũra na mahiga maya merĩ tondũ nĩ tũkwenda tũiguage mũgambo wa mũtongoria ũrĩa wikarĩire gĩtĩ-inĩ yona gũtuĩka nĩkĩo ka maguta nĩ mahananaga nĩ twarĩirio nĩ Uhuru tũkĩaga kũigua rĩngĩ na niĩ kĩndũ ingĩenda rĩ nĩ thayũ ta rĩu mbamba rĩ tũndakĩrĩ ho rĩ he maũndũ anjĩraga tũgaikara nake hau akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathĩte kwĩhĩtithio nĩgetha Kenya kũgĩa tha andũ akwa maigane tũmanjũra tũrenda wĩhĩtithio agĩkiuga kwĩhĩta nĩ ngwĩka atĩa na kũgĩa thayũ arona agency ciũkĩte ta kũngĩgĩa ngahĩha na nĩ mũĩ nĩ kwendete kũgĩa ngahĩha nĩwonete jeshi nĩcioka kũrũra Nairobi na mũkuona jeshi bũrũri wothe wĩna jeshi capital city ũcio ti bũrũri rĩngĩ akĩona ũguo akĩheo ũgĩ nĩ Ngai agĩthi mwena wa thayũ tondũ korwo nĩ endaga gwathana rĩ angĩaikarire na jeshi mahatĩrĩrie thirika no oigire we gũtirĩ gĩtĩ arenda nĩ ekũrehe thayũ na akĩhoreria tu nĩ ahetwo ũgĩ nĩ Ngai na hakorwo na hinya ũcio no andũ arĩa matarĩ mwena wake rĩ matirĩ mona no marĩona kĩrĩa arũgamĩrĩire tao ndĩraga andũ angĩ maranjũria mũthuri wa njĩrire ndakena mũno mbamba akua ona oigire kahiga kĩarie na ngakiuga atĩrĩrĩ mbeca iria agiragia muoe rĩ mũtikĩoe na ndarĩ ho ongorwo he mĩgũnda mwendaga rĩ na ndarĩ ho rĩ mũtithi muoe tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩendwo nĩ andũ othe ona mũtongoria nĩkĩonaga ũyũ na milioni 5 ũyũ na milioni 6 no kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya nĩ Kenya ĩmwe na mũtigacoke kĩhumo gũtinda mũkiuga atĩ ODM ĩ thirikari-inĩ ona Junet akiwa mroiga baba alituacha wanga kauiga baba alituacha ona ndikabacio ngũria kĩũria gĩthurano kĩu aroiga kĩa wa mũthende Gachagua ararokaga na MP ma UDA nĩguo katiguo ma DCP ma UDA ma MP mokai mari angĩ tondũ marĩ UDA kinyo karungwa thang'o kari mari angĩ marokaga othe mari UDA thai nyanya Kidiki agoka na UDA gĩthurano kĩu ti kĩa UDA gĩothe twa nĩ moka na UDA na nĩ moka na UDA koguo na wa mũthende kũhota wa mũthende mũndũ ũrĩa ũratũmire ahote nũ nĩ Gachagua arathire wa mũthende atoyo nĩ Kinyangui aroiga wa mũthende aramenye Kidiki ũragweta wa mũthende na arathurwo wa mũthende ndoyo nĩ mũndũ twarie ma ndoyo nĩ mũndũ ona ndagwetagwo mũkiuga atĩ ODM ĩ thirikari-inĩ rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ Gachagua oigaga atĩrĩrĩ nĩ twarire Mount Kenya thirikari-inĩ aru agĩkĩneo karatathi na karamu ndehere andũ ma minister ma PS anene a mabodi ngũrie nĩ moimire nake njokeria wĩ kĩhumo nĩ moimire nake marĩ o thirikari nyũkwa ngĩingatwo nĩ thoguo rĩ na ihĩ cirio kũrĩa rĩ ndũrĩ na benefit tũrĩ ũragĩthomithĩrio ihĩ kathiguo we nĩwe wĩnja no nĩ ũrathomithĩrio kĩ nĩ ũrathomithĩrio ihĩ onake niĩ ingĩũrio mũrigo wa Gachagua mũrigo wa Gachagua ndũrĩ watuĩka wa Kenyans mũrigo wake nĩ wa ũrĩa ũrokĩrĩra na challenges nake ũrĩa ũngĩ agokĩrĩra na challenges tondũ we arĩ o thirikari-inĩ ta andũ arĩa angĩ tondũ ona share yake ĩrĩ oigaga share yangu ĩrĩ o handũ harĩkũ twena andũ ake atigire ha mũtigacoke gũthondeka atĩ ODM atĩ hĩ thirikari-inĩ ithuĩ twathiĩte gũthondeka thirikari nĩ ũrĩa reke ndĩkie thirikari na thibitarĩ rĩ nĩ irĩ similarity thirikari thibitarĩ ithuĩ twĩrĩtwo mũrwaru ũyũ rĩ nĩ aregire kũhona tũgĩũka na expert na nĩ mathuoka na expert rĩ we nĩ ũrĩga kuona gĩkũ thitima ikĩũra thitima itiũrĩte citiũrĩte tondũ irũgamĩrĩirwo nĩ wa Ndai ndũkĩamba weterere we nĩ ũrĩ waigua kaũntĩ ici ciĩna thĩna rĩu tondũ wa Kĩng'otore aca ina kĩo rĩu badieho badieho ithuĩ twarehire experts
rĩu au athire ngarari expert citũ ithire itherũ na nĩkĩo mathĩna manyu mambire gũthi magĩũka mathirĩte ona president angiugaga broad based mũthuri ũyũ rĩ nĩanjĩkire we na no aragĩkire wega nĩ agatũthikĩire mũthuri na state barrio nĩ aracokirie guoko no andũ arĩa maigĩte andũ aya muoyo nĩ nĩ ithuĩ na angĩkorwo nĩ ithuĩ tũmũigĩte muoyo rĩ muokĩra rĩ mũke ODM ithuĩ tũcoke thibitarĩ rĩu rĩ no nyende kuga kiugo kĩmwe na gĩkĩ nĩ kiugo itekwenda na ndũkareke explain mũno no ngwete ũngĩkanengerwo ministry ũririkane ministry ĩyo nĩ ĩrĩ parastato na parastato icio nĩ irĩ board na nĩ kũrutagwo wĩra na hĩndĩ ciothe the boss overrule everything now reke njehere hau na njuge andũ a mena ministry ya finance and they are doing very well I appreciate ya energy they are doing very well cooperative ĩrĩa tongoragio nĩ mũndũ warĩ senator wa kũrĩa Kakamega etagwo atĩa ucio is also doing a very good among many other jobs mahetwo na nĩ mareka wega to they are Kenyans nĩ magĩire ona gũtungata Kenya na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ to nĩ tũrama appreciate rĩ nĩ ũndũ woguo marũgamĩte na ithuĩ rĩ nĩ tũnyitane rĩu officially tũhote gũtungata bũrũri ũyũ mĩaka ĩyo tũtigarĩte twĩ kĩndũ gĩkĩ mau mangĩ ma twetithate tu nĩ tũgakĩra daraca ya kinya na njuge kiugo he kiugo kĩmwe ingĩenda kũgweta mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kiugo kĩrandakaria mũno mũthenya wa ira ngĩrorera news cia Kameme TV ndĩaiguire kĩeha mũno ngĩona day school cia grade 10 andũ matiratwara ciana andũ marathi gũcihũrĩrĩria na kũrĩa gũgwĩtwo boarding heane mũhano wa cukuru igĩrĩ ndambĩrĩirie niĩ mwenyewe thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ hĩndĩ ndarĩ counselor nĩ ndambĩrĩirie Kikuyu Boys nĩ ndambĩrĩirie Derry Secondary niĩ personally Derry Secondary yarĩ na thari Derry Kikuyu Boys warĩ mũtitũ ngĩheo ĩka ithano nĩ kari hĩndĩ ĩyo nĩguo yetagwo na ngĩheo ĩka ithano nĩ Kefri njĩrĩ andũ aitũ kiugo kĩmwe atĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo Kikuyu Boys syllabus ĩrĩa mathomaga arutani arĩa mathomithagia no ta omethini wa Derry Secondary ĩno ya day na ĩno ya day ona obithi nĩ kĩndũ kĩnini nĩ kwenda gũcokeria ngatho thirikari itũ ya UDA to nĩ ra empower ma MP ũndũ atĩ ona some of the constituencies matirarĩ ha kĩndũ na nĩ nyingĩ mũno ona Kiambu haha gũtirĩhagwo kĩndũ nĩona kwa Ndĩndĩ Nyoro kũrarĩho 500 wathi kwa mwanake ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Mathĩra ma Gĩcomo kũrĩa kwarĩ gwa Gacagua na acio matirĩhaga kĩndũ ngakiuga atĩrĩrĩ hena benefit nyingĩ mũno irehetwo nĩ thirikari no nĩ gũkoretwo na narrative ta kwa mũhano mũciari wothe wĩ Kenya uko na tap to it nioi how good that thing is ciana icio iriaga irio hiũ mwana kana nĩ wa mũthĩni kana nĩ wa gĩtongo gũtimakanagia mwana ũcio nĩ arĩa nĩ ekũhota kũgĩa na hinya wa gũthoma ano ciriki 10 na cigana na gũkũ Nairobi nĩ ciriki cigana andũ aitũ honestly speaking sincerely speaking kĩhoto mwanya na fitina mwanya gĩthomo nakĩo nĩkũkire na gũkigĩa na some changes na nĩcio ikoretwo na teething problem but find na teno grade 10 nĩ rita rĩa mbere this is the first time kuna teething problem nĩ ndĩretĩkĩra atĩ nĩma nĩ kũrĩ na mathĩna no rĩrĩ tau nĩ ndĩronire kũrĩa gwitũ nĩ ngoretwo ngĩona Kiambu County to nĩ God very observant most of the MPs nĩ maheanĩte bursary which is good to tithuothe tũkĩiganaine bengi ta Equity na arĩa ngina nĩ maraheana bursary but now most important nĩ atĩrĩrĩ ona mwana aga cukuru ya boarding rĩ mũtware yo ya day hau secondary hau hanyita kũrĩa gwitũ matware Derry kana arĩa angĩ mekũrĩa kũngĩ matware kũrĩa kũngĩ tondũ ndionire cukuru ĩmwe ĩtanĩte ĩna ciana igĩrĩ gũtirĩ na ndionire haha Kameme-inĩ hwai Kameme TV haha koguo njuge mathĩna mekuo no tũtigae gwĩtĩkĩra matuĩke exaggerated na njokere yo rĩngĩ tondũ ndirenda gũtiga rĩngĩ njĩri andũ aitũ woi ndamwĩra ndamũthaitha mũthuri ũyũ mũhei chance ĩngĩ tondũ ũrĩa arorete nĩ athiĩte wega na wakerĩ the most important ona Kebita Ndung'u thĩinĩ wa county ya Kiambu mũhei senator nigetha manyite na njamba ĩno ĩraruta wĩra tuote ku deliver icio ingĩ tegio gĩcinita tiriha tondũ mathaa nĩ magĩthira toguo Ndung'u atiriha rĩu warakiuga heo kahinda kangĩ gaka gegathiru mũrĩtinda o mũkeheo kahinda maũndũ marĩa mweranĩire tũmũrutĩra tugwa ruga na teething problems na nĩ tũgũthira teething problems ya guongerera magoti nyũmba icio aroiga nĩ marakarĩ cirakwo nĩ andũ mena nyũmba ciao mararengwo mĩcara magateithĩkĩra nakĩ atuonage nyũmba kwanyu gĩcagi no arengagwo mũcara thĩna ndũikaraga na gũtirĩ mũndũ wanyu ũikaraga we no wakĩrĩ andũ a gĩcagi nyũmba
na mucara waku tiko keinua hasira urakinua hasura bottom up atiriri ndamainue na mbeca ciake tume na maundu maragika na mbeca ciake ni urakigua maragura migunda o muthenya ni matigei uici wa indo cia thirikari ni matige corruption na matiga corruption tariu Amini ni endetwo muno ya Amini ndeiagwo ni agukuraga mange atwarire andu atano haria Uhuru Bakiri mamaratheri uici ni uguthirathira mamba ona ngo ni magavana maratha riu guku mundu aiya ni wiraheagwo ni thirikari akongererwo cheo tu ni araire ndangiurio aya gutiri kindu kingi marehe ni uici makuorify ati ni ona mutie tuhotete ni ndigagwo Kenya gwathana gwatia ma MP maingi mari ma Azimio naya nio mathire na gikombe Kenya gikombe githia wiroreire tundu reke nguire maundu maria mundu moire gikombe twiroreirie uguo na thio mahotete mugithina kio no horo cio kinya mugituma muthea ngue ni kumaga wewe ODM kana ita wa ODM ni kiama giakwa ni ODM niki utararia tandu ame ODM niki ariku kai mwarithie na badiona ni ma designire kiama badi tuga kiama Joho tuga kiama Wadai tuga kiama ni meherire unene-ini wa kiama niguo gativeroiga acio ni athirika ni athirikari ithue turaria ta members na kiama kia ODM ni kiri nyamu twitaga structures Sifuna na Oburu no raria riu horo wa kiama ni democracy utire mundu uraria uru no ni democracy no kiama kia ODM ni kiri structures karibu 47 county chairman maroire no mwaga tukorwo na NDC National Delegates Conference nigetha tuge Oburu noe party leader to right now ni acting capacity niguo Sifuna ri ni mari athure secretary general tugathi kumakindira na tuthure party leader na githura no gigakorwo ki muthenya maundu maya marandikanira aya ri ni nyunjirwo wa nyumba ni nyunjirwo ohiki mwaure ha mbere pastor no wakarega tatwire kaundu kamwe kare rutwekete kega tondu nigetha tuikirie turikirerie Ruto kaundu karia ndironekite wega tondu ni ndetha kaundu kamwe kegekite Ruto hari undu ekire uka thirikari-ini ni twaremagwo ni kuriha magoti na andu ni manyitagwo ni kwari ruhonge rwa DCI thiini wa KRA ni eheririe aracoka aragika wega project iria ciari cia Uhuru ni aranjia gucirikia mabarabara ta Mau Road iria tigitie barabara eno ya Naikuru ona tuike ni hathara theri bara Naikuru ironi Mau Summit marambire kuriha contractor uria wari wa mbere wa Faraja nune hari contractor wa Faraja maramuriha bilioni 20 nigetha marathi gwi China abonyitere katukinyia hau muthe ndutuongere mathaa meri nigetha mundu ndimuonie gutiri undu mekire no iga maria president wako ekite ikio ni ndirakiuga ni ekunjera ndimuhe max na ndamuhe igana kwa igana ri anyita twiri Teke tutigire agre to maida thank you muthuri arugama gikuyu seneta no Kiambu kuria Kiambu county gituro kia UDA aruga Ruto tosha muthigisi ni oiga amahe 2% tugukinya hau muthi ndamutari gitomuri gioka thank you rioritietagira muthamaki na hau ni ho tugukorwo tugitirihira cigie tafarire no